bũrũri-inĩ mwena wa Naivasha makĩarĩrĩria ũrĩa mathomo megiĩ mĩtambo ya kĩrĩu kana artificial intelligence ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhĩmbĩrio universities-inĩ. We need to be ready, and even as we are ready, we have AI as a tool that we can leverage on and that we can use to make sure that we can maintain our position in the global world. Ndagĩtarĩ Dorothy Wheeler na ũrĩa nĩ director wa rũhonge rwa gĩthomo rwa DAD kuma bũrũri wa Germany augĩte nĩ mararutithania wĩra hamwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mathomo ma universities itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mathomo ma AI kana artificial intelligence nĩ magacĩra universities-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The main goal of the DAD is to support internationalization of higher education systems. And of course, the focus here from our office is to assist and to support the different programs with particular regard to Kenyan universities. Uga wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ CEO kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo kĩa universities, Professor Mike Kuria. We believe that going forward, we will scale this up so that every student who comes out of this country should be AI literate. And we want to see even how that can be extended even in far-flung areas. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Na tukiuma mwena wa Naivasha nĩ atĩ ororĩrĩ mĩaka 3 ĩrainĩkĩrĩire kuma rĩrĩa atongoria na makĩria mbunge thirikari nene maingĩrĩirio thĩinĩ wa wathani. Rĩu atongoria mwena mathiĩte na mbere na kwĩrahĩra mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũkorwo magĩkinyanĩria na marĩa matanyĩte gũkorwo magĩkinyanĩria gwĩkinyeria mwaka-inĩ wa 2027 gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Wandeto athurirwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ yaranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Gĩchũki wa Ng'ang'a na gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa ahotete gũkorwo agĩkinyanĩria. Mũmbunge ũyũ agĩtarĩria harĩa akorire na makinya marĩa ahotete gũkinyũkithia gĩcigo-inĩ kĩu kũgerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũthondekete Ajira Center kũrĩa gwĩtagwo Karundu wa Magana na ĩngĩ ĩrĩ harĩa Mũhoya na tũkanyitanĩra na andũ metagwo shortlist na andũ angĩ metagwo CVP magatũhe computer na nĩ wega njigua na nĩ tũrahotire gũciĩkĩra furniture njega. Ũguo Ajira Center citũ ciothe twĩna mbeũ njĩthĩ arĩa marokaga harĩa o mũthenya kũra. Mũtĩ wakwa wa mũico warĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na gũtuĩka ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩra wa county, no njuge atĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩthirĩte nĩ tũkoretwo tũkĩgĩa na ĩrĩa twĩtaga medical and legal aid camp. Ya mbere yarĩ kũrĩa Kĩandũ, ya kerĩ yarĩ kũrĩa Gĩtitũ, no na mwaka ũyũ no tũbangĩte kũgĩa na ĩngĩ ya gatatũ itũra Ihũrũrũ. Wĩkĩri wa thitima matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũhũra njeki rũhonge rwa ũrĩmi arĩ guo maũndũ marĩa athiĩte na mbere na kũrorana namo. Nĩ tũrongereire kaũndũ gatarĩ koneka Tetu mĩciĩ 1000 ĩrĩa ĩrongereirwo thitima na mĩciĩ nĩ mĩkĩre na ĩkarĩka na rĩu mwaka ũyũ naguo tũrĩ na phase 2 harĩa tũgũkorwo tũkĩongerera andũ 1250 Gĩchĩra na ĩrĩa ĩngĩ ya itũra rĩtagwo Gakoe, na no tũgũthiĩ na mbere gũthondeka daraca na mabarabara na matiki marĩa morĩte nĩ tondũ macio nĩ maũndũ marĩa mamwe twereire andũ aitũ a Tetu. Oroho akiuga no agũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu. Nĩ twanjirie mũbango wa gũthondeka cukuru citũ cia primary schools tondũ ngĩũka thukuru citũ cianaga ciĩgĩgĩ nyingĩ ciarĩ njũru, mabati maraura, thingo kana thingo nyenjeku na maũndũ ta macio ũguo, na tũkenjia gũthondeka thukuru kinya handũ thondekete thukuru 5 na gũthondeka ndĩrauga ũhoro wa gũcenjia mabati, kũhũra plaster thukuru thĩinĩ na nja, gũcenjia dirisha na mĩrango tũgekĩra ya cuma na gwĩkĩra thukuru tairwe kana academy. Tũthondeke thukuru 5. Mũingĩ naguo gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũgĩitĩka kũruta mawoni megiĩ ũruti wĩra wa mũmbunge wao. Nyũmba citũ itũraga Cora nĩ gũtũteithia tondũ rĩu tũrĩ na anake maragĩthoma na airĩtu rĩu matigũkĩruta mawĩra na thitima na ithuĩ tũtũraga tũtemengaga mahuti na tũbanga kana ndithũrũ, rĩu githĩ tũtigũgĩtemenga na thitima. Nĩ tũronaga ciana itirathomaga irathĩna mũndũ ona tũrageragia gwakia tũnyamũ tũtũ tũragũra tũtuka-inĩ twakia tũkahora. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩchũki wa Ng'ang'a.
Na muthikabu umwe mwena wa Kino huria wagomeirwo ni unyui wa njohi mari na mutumia wake ni manyitaneire hari kwirutira guthara aria angi mangikorwo mari na thina ta uyo ta uria Zakari Kamau wa Njuguna aratararia. Muikari wa itura ria Kino uria wekorire mutondo-ini wa njohi ari ngathi-ini ya uthikabu kuria manyuaga mari na mutumia wake uria nake ari ngathi-ini ya pastor ni oete itacukia ria guthara aria mari giterenge-ini giki. Hamaritwa makwa njitagwo Bishop David Kinothia andu manjui push ori ni ritwa riria ndurite njititwo kuma wanake-ini wakwa gicoka ni ndambirie gukihunjia goku gwitu Kino na ndina na kanitha munene muno na gakonyamurite atungatiri aingi muno na riu ni gwathire undu ungi ni na mutumia to nake ni pastor twahunjagia nake tukiingira njohi-ini tukianjia gukinyua njohi tugitigana na kanitha tunyuite njohi muno Kino ku turago wago ku uguo tukandu makarigwo ni kiaya mekire no ihinda ni rirakinyire Ngai aroka aratuoya ringi turahunjagia andu matige njohi ici ngana nie igongona ndina rio kuria muthenya kuria mweri 13 August 13 oria kuhio aria nakira meku Kino ndirike niguo njariria andu aya muthenya ucio ni gugakorwo na andu mathimanaga ni magoka mandagitari makumathira aria mena pressure aria arwaru ni magakorwo kuu makimathima ainia mithemba yothe magakorwo kuu niguo moni andu aya ni mamendete andu marenda kwendwo. Pastor Sarah Kinothia uria ni mutumia wake ni aratariria uria ndeto eno yagagitie mucie wao. Ndirari mute mateka ni kobo wa njohi kurukaga kuruci ni tuna muthu wakwa kunyora ni bishovu no Ngai ni mwega toni aturutite kobo-ini ucio mihoya riria ndina rio kana undu riria ndina ruo thiini wa ngoro yakwa ni kwariria andu aria morite tani riria ndirorite toni Ngai ni ahingurite maitho na ngona njohi ti njega ithukitie rathukia nginya micii wakoraro wa guthira no Ngai ni agucokereria. Kuni kaunti ya Kiambu mitambo-ini ya 101.1 Kameme FM ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Na riboti ya Zakari Kamau wa Njuguna yatutirihira mohoro ma thaa thita mangi ni cihanda thaa 7 njitagwo Muaura wa Wanjiku. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Hihi ni kiki gituma ndukanariganirwo na irio njega wanaria. Farmers Choice irehaga mitheko wendo na gikeno. Farmers Choice igaruranagia maundu ikarehe gikeno. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Juma tatu nginya gatano ni thani ya gucanjamũka Muthoni wa Kiruba aka Bibi Tops. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mutheri ni itharia Shai na Tea Master ukireherwo ni Canjamũka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Juma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Kameme FM. Twathomaga nawe cukuru imwe primary kinya secondary na wari mundu wa gutindikwo hindi ciothe niwe warigagia waturaga uhitukithagio twakubatithitie wa mutiro mundu geithagia andu mbia na ithiraga imwe kagwa kioro mutumia waku na kiakora oni urona haha no kauthia gakuhea india kioi wa Wangari wa mutiro ni atuikarĩire amenyaga andu nĩo indo twathomire kinya tukĩrĩkia wa mutiro tarĩ ũndũ ithĩragia certificate yaku no ya tũhũ gũtirĩ handũ ĩngĩ agũtwarire nake Ngai ndarĩ thome atoĩ na mũnyaka ndũthukagĩrio mwana ũyũ geithagia andũ mbia nĩ ithiraga imwe kagwa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona haha no kahũthia
ngakuhea idia Kameri Daine Akia Mavara Tumutare Mwaririe Omirege Sagio Getotiga Ogethie Nairobi Kirogoni Ogikora Gicoke Kinene Agikwonia wa umakanika Uria irathie manecio ithome Mbeca gwaku igĩitĩka ta mbura Geithagia andũ mbia nĩ ithiraga Imwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni ũrona haha no kahũthia ngakũhea mbia Indo itire mwana na ithiraga Imwe kora Okaga communication Kwĩhĩndĩ wa ngorire ngĩrĩma Ũkĩnuma ũkiuga ndĩciragia Ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu Ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe Hihi no rĩhangĩrirwo kĩgwa Watemithia merĩ ũgakenyũria Geithagia andũ mbia nĩ ithiraga Imwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni ũrona haha no kahũthia ngakũhea mbia Oni ngagĩkwĩra gũkũ tũikaraga ũũ Geithagia andũ Warĩ mũndũ mwega mũhoreri Tuonaga tũgĩtuĩka mũbĩa Ũheage andũ kiugo kĩmuoyo No mbia nĩ cia kũgarũrire Ikara ũũ indo itirĩ mwene Nĩ ciumaga ũthoni ũiga kĩũngĩ Geithagia andũ mbia nĩ ithiraga Imwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni ũrona haha no kahũthia ngakũhea mbia Kwĩhĩndĩ wa ngorire ngĩrĩma Ũkĩnuma ũkiuga ndĩciragia Ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbuthu Ũngĩkorwo nĩ ũkahutia icembe Hihi no rĩhangĩrirwo kĩgwa Watemithia merĩ ũgakenyũria Geithagia andũ mbia nĩ ithiraga Imwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni ũrona haha no kahũthia ngakũhea mbia Thank you. Thank you so much Koroga wa Wajikoro Boroega muno ate geithagia Dokesh ne thiraga brother
na kwina challenge ya guthitake kuroga wa Wanjiku hena style irekwo ni gathenge Gathenge aya hena walking style ya kuruga ungithie page ni ya Edire ni ukuona marambirira na kuruga gathie afu akaumwa thutha kana yake aratembea ta fulapa wehe undu atarenda guthie hena kindu kiramutindika Edith mundu kega Edinega mwana kaganu very notorious kahana riri human being ngekwenda karingwo ta riri ta kothe kothe sekitira tutiranirira we niramuonire uhiki-ini wene no ruwega ri mutigane no hiki mutigane na kothe muthini WCW gutire mutumia turahutio muthi aria cia Edi ona kwenda gukwira ciao kanga umuthi ni WCW. I will not sit here to entertain you talk about anybody's dress code. Tomorrow I will allow you. That is smart. Hank on her behalf. Ati Vaz, the Donna amesema nimesikia. Natafuta huyo coordinator. Utanipea details za beneficiary. Ni mimi wewe, acha kunidanganyilia. Ni mimi unapatia, mimi nitafikisha na nikupigie picha. Thank you, but anyway, thank you, and I know ona kenya ke igua andu aria maragithukia wira urutitwo wega muno makeria. Very good. Shega Silva Mr. Rajera twina register ne tugokorwo tukimitindika itume bro anga kere amegojea sisi wote. Kuna nimeiona register imewadia. Kuna Buda naona anasikiza. Mtu anajiita Francis Wakuku na mnauo anasema moto sana. Mr. Petkins akiwa huko na nyuki. Ni wale watu unasemanga ako mitamboni chini ya maji. Nani? Tuaraka. Ni mabeste. Asalimike sana. Amesalamika. Father Karaja Jerry wakavete ne mitambo-ini. John Levictus. Alright. Mudogo wetu thama-ini wa Buri. Kuria Gichure. Father Musa raiga mitambo-ini kuria Gatarakwa. MC Paparazi na MC wa Mutingoe. Jora Mwagi Koba. Dona mudogo wetu wa Morino wa kure kwa username. Jakufu wa Moline. Yes. Mambo vipi? Wageithio muno ne Kieria wa Uwezo Tours. Thank you Kerry. Yeah, kumitamboni. Na ninaona wamepeleka triza mamanke kule Mabasani. Yeah. Happy WCW to all the ladies in Mombasa. WCW. Na harina fan wito Stacy ndio kana negwirite icio. Uhurukite. Uhurukite. Oniora na haha makaudhia ngakuhea idea. Hurukeire kundu gugwitwo California. Okay. Ni ndagwetete horo wa mfano ucio witwo gwitwo Evanson Muriithi Mukera. Muriithi wa Mukera ahurukire kure California USA. Pole sana kwa family yao. Arare director wa Infection Prevention and Control of Martin Luther King Hospital, Community Hospital California. Na ni morio wa the late senior chief Moses Mukera na mamu wa gwitwo Kezia Jerry nyina wa Thiomi ni akuria shiga othaya. Tukamahe pole sana na ngero mishemanio ni muthenya kuria shiga magibanga ure makurehe mwiri wa Muriithi wa Mukera guku nigetha mamuhurukie. Yes. Na gugaikorwo na mishemanio ingi alright. Gugakorwo na mishemanio ingi Tuesdays and Wednesdays Korea All Saints Cathedral. Mathikoni ma kumenyithio thutha-ini wiri ucio wakiamba gugikinya guku na aria othe maracakaya tukamahe pole shito. Anko Wahienyo ako mitamboni. Anko Wahienyo, how are you sir? Aria Gimaya Spencer negatha tuwe thimo 0702966122. Dr. Wajiko, are you ready? Yes. 0702966122. Na aria mahurite thini wa Dr. Wajiko washike
Moli. Waache wapia wapige Dr. Wapia. Molio, tusikie madaktari wapia. Yes. 0733340101 0733340101 tuigue kwanyuko ikaire atia ohiana atia kuma itigana Dr. Wanjiko na akoro ni horete thimo. Honestly, in all honesty nitakukata. Nikidrop hata usiseme una credit. Tujue ni mimi nimekudrop. Wache wengine leo at least wajitorore watudunge sindano. Na nimekuambia pole in advance. Tusikie Dr. Wanjiko anadunga sindano side gani. Mtu ni wa Spencer. Yes, mtu mwegane mtu wagima wa Spencer. Mtu very premium. Wenda mtu mwega orakuhonia mtu ni wagima wa Spencer. Ulironekana duka-ini ciothe hakuhe nawe. Na this Friday tugakorwo kuria Nyeri Town, Whispers Ground, Gakere Road, turehetwo ni mtu wagima wa Spencer. Nogikoro wi mwena ucio na ndwenda kugura mutu wa Spencer no ukinye thiini wa distributors ta kuria Promise Distributors, Cumulus Distributors Nyeri, Samrat Distributors Nyeri, Naivas Supermarket Nyeri, Shieni Supermarket Nyeri, Laikipia Stores Kimau, CL Store Nyeri, Emmanuel K Supermarket Othaya, ABC Stores Karatina, Central Supermarket Othaya, Popular Supermarket Nanyuki, Roadmap Supermarket Nanyuki, Samka Stores Karatina, Quickmart Supermarket Nanyuki na Wakulima Center Nanyuki. Right. MC Rokwaro Emeta Boine. Reu ni mathaa manyu turenda kuhikana na kuriha biru icio nigetha tuhingurire thimu very fast. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads. Wero kamu na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utereva na computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount, no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Thimune 0705 050504. O muthenya wa Sunday nituthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo, ni muciori urugari no tangiriganira. Mahinda mothe mega Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Nĩ thaa thita na ndagĩka 31 Mavara ukimanyithio ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mirago itu ni mihingure kuri mundu wothe uratuguona 15% discount combination course ya driving na computer. Ugathomithio ni instructors mena umenyo wa miaka mingi, ugatuika a competent driver, ukuhota gwikirira uhuthiri mwega wa barabara. Oho twina ladies package ire iraromboya akina dada magathomithio na ubaciriri hatari gukumwo, makagĩa na confidence on the road. Tusherere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kirugoya, Mwea, Kagio, Ebu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimone 0721 328383.
Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo kamwe gĩtũthiĩte wega na tũkĩamũkĩra thimũ 0702 966 122 0733340101 na nĩndĩrenda gũkũhe ici cia Nairobi Women's Hospital College. Yes, Nairobi Women Hospital College nĩ maragwĩta wewe ndagwĩka kothi ũrigitani oke Nairobi Women Hospital College wĩke kothi itiganĩte ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, counseling psychology, community health na kothi ingĩ nyingĩ ũkothomere diploma kana certificate courses umuthi. Rũrenda rwao nĩ nwh.co.ke/college kana ũhũre 0708 287474 0708 287474. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Right. No, Jimmy Ken ati no arakaria mathahen aca nĩ gathimũ ndĩraria nako ka mũndũ gwĩtwo The Don afa Kenya muciako arajera si ugoje manzi nitoke mahali ino ni project prime muno dakika 25 tu kuma na Nyuki Town na ngethanĩire na All Pajeta Conservancy na rĩu thogora nĩ mũhũre ithano wa kuma 349 o nginya 314 ũkahonokia 35 o ũguo harĩ broti ya 50 by 100 ofeno nĩ andũ arĩa maragũra cash. Thogora ũyũ ũkũrũgamĩrĩra title transfer na hatirĩ marĩhi mangĩ nayo title yaku ĩkauma thĩinĩ wa thikũ 60 weke kuona ati ofeno no ya kiumia kimwe tu tariki 15 mweri wa kanana ofeno nĩguo gakorwo gĩthira. Ũhoro makĩria SMS kiugo na Nyuki kũrĩ 40299. AMG Realtors, no stories, just titles. Karibuni sana. Asante sana. Kaiginya nko agoko. Yona ndaiga ndigũtigwo na thutha. Igira yona nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tucabaci, ha hena tunyama, hena tucabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Muno. Nini ndiuma handũ hega. Ni mucabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara mũno we. Ati mũrauga atĩa? Hii cabaci kĩrĩ njega no njĩra ya gũthiĩ kwa aunti ũyũ akĩndugĩra cabaci ihana ngo. Anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa ngari. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe na ũhoro makĩria ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega, Mishuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Oho mena dual training program gũkũhotithia kũrutithia kothi ici wĩra iganda-inĩ o ũgĩthomaga. Mena kothi ta electrical engineering, food and beverage, catering, tourism, journalism, building, hair and beauty, short courses and micro credentials. Igeranio ciao nĩ Mishuki NP, TVET, SIDAC, KISEB, HRMPEB na nĩ mateithagĩrĩria arutwo kũiyũria HELB na HEF. Kũregister tũma rĩtwa rĩaku, KCSE grades, email na kothi ĩrĩa ũrenda kũrĩ 0727825643. Email nĩ registrar@mishukipoly.ac.ke. Mishuki National Polytechnic, making education accessible one student at a time. Nĩ thaa thita na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ, ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Bebitine kiurainaina. Jetereire thubu. Tweteire thubu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwa kuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy.
Nejoe daetirie Tone mono de wa poliganero Ngai amandira akaiganero Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio nĩ mũtu wa Spencer Premium Kayo kamoike Kameme kayo kamoike tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM Kameme Kayo kamoinge Simply for the best No kameme Kayo kamoinge Right. Are you ready to listen to Dr. Wanjiko? Yes, we are already in the waiting room. Ready, Stacy Wajiko? Very ready. Wajiko athikereria Wajiko. Dio. Very good. Tugithia hau no wega gũgĩkwĩra cia mabati me haha mega mũno maretwo Kidani Mabati. Yes. Nĩ athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati mao mathondeketwo marĩ mathaka, matungu wega na koguo nĩ maikaraga ihinda iraya, ti mabati magũcoka gũkũhũba na ũgatũraga ndũnyũ na mwako-inĩ. We are very busy. Nĩ mekaga coating ya aluminium na zinc, alu-zinc, harĩ mabati mao gũteithĩrĩria maikare ihinda rĩu rĩraya. Na mena mabati mĩthemba mĩingĩ ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Tile na Kidani Zig Tile. Mareto macio maragwetwo nĩ mũtumia umĩte kũrĩa gwĩtagwo Bocho-inĩ. Oho, mabati mao mokaga na colors nyingĩ. Rangi tiganĩte. Sorry, umĩte waru-inĩ. Na finishing ya matte na glossy. Thogora nĩ mwega, wagũra mabati, ũgatwarĩrwo kũrĩa ũkwenda in 24 hours, free delivery. Hũra namba ĩno 0709 118 300 0709 118 ugakorwo ukideriverwo murigo ucio we nice wa Kidani Mabati. Biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV Bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie KCSE na nĩ ũrenda course ya ũrigitani, Nairobi Women's Hospital College nĩ international college na nĩ maragwĩtĩra courses itiganĩte ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wĩyandĩkithie diploma na certificate courses ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708287474 kana wĩkĩre rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo nwho.co.ke/college nĩguo wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Nabitine kiurainaina jetereire thubu tweteire thubu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩ ũkanagererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nejoe daetirie Tone mono de wa poliganero Ngai amandira akaiganero. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kayo kamoike Nĩ thaa thita na ndagĩka 41 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival 1.0. Mataha Festival tũrakwĩra asante, thank you, nĩ ngatho kũrĩ
Kameme kayuka mwingi, Kameme na Kameme TV. Gatho cia mwanya nĩ gũtuĩka our main media partner. Na inyuĩ nyũmba itũ Gĩkũyũ mũrĩ abata, makiri na makiri nĩ mũreyumĩririe kũmwĩta na gwĩtĩka kwanyu, ngwatanĩro nũmu, ngoro citũ nĩ irakũngũiya. Tũtũrie wendo ũcio, thayũ na ũrũmwe, o nginya rĩrĩgana rĩngĩ thĩinĩ wa Mataha Festival Season 2. Thai nyũmba itũ thai, thai ũrũmwe witũ thai. Well done. Tuthiete wega, simu sasa zikuje. Oi, shore wa mabills. Shore. Sasa kuna shore wa spares. Shore wa mabills. Shore wa mabills. Piga hiyo shell tukiendaga sasa. Yes, ndio tukingojea shule wa mabills amaliza na mabills na ukurika niati. Shell ni marako menyithia wenda maguta mega maramenyerera ngari yaku ni maguta ma Shell Fuel Save mathondeketwo na njĩra njega gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrathiĩ kilomita 15 makiria harĩ o itangi. Wona watu kunywa maguta wewe na nduthi, lori, bathi kana ngari yothe tũmagĩra maguta, ingira Shell, wetie Shell Fuel Save kana Shell Fuel Save ya diesel kana ya petro. Ũngĩenda ndeto makiria no wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda rwa Shell ni www.shell.co.ke nigetha ukenerere maguta maya mathondeketwo na njĩra njega na ya kĩrĩu ma Shell Fuel Save. Kũringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ rũo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no ũrehe Red Nova Office Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ revenue@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ: kana tarĩki 21 mweri ũyũ, Thika nĩ Thika Municipal Hall, Juja nĩ Juja Sub County Offices, Ruiru nĩ Nairobi Baptist Bible College Ruiru, Kiambu nĩ Community Hall, Gatundu North nĩ PCA Kamwangi Hall, Gatundu South nĩ Gatundu Education Hall na Githurai nĩ Pefa Church Kibo. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ukiedia indo cia kurira kana metha cia kurira, ukiedia thimu kana ukiedia na thimu, ukiedia inanda kana ukiedia mai, ukiedia hardware. Biashara ni mithemba meingi na mabataro macio ni matiganite. M-Pesa Business Credit irakuhe mweke wa fuliza biashara na ngombo cia till cia taasi. Wihingurire mieke ino ya kugacirithia biashara yaku na njira huthu no kahitukirio ngombo na ihenya ukihuthira M-Pesa till yaku. Iri thiini wa app ya M-Pesa Business kana no hihinye *234#. Ori urahuthira till yaku maita maingi no gure kuria makiria. M-Pesa kana handu ungiaka mucii waku. Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku, kuria urenderio broti kuma eka 1, nuthu eka, quarter eka o nginya 1/8 eka. Project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru, iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD, farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway, hakuina Kingdom City. Guku ni kundu kwega, kwina gated community, ugitiri ni mwega, kwina thitima, farafara ni njega, kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu eka urenderio na 3.4 million, quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance urekie na mieri 5. Wihike uhoro makiria hura 0707156813. Nĩ thaa thita na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani, Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Guy, no theke uguo. Hello, na niguo kuhiuhire guko. Hello. Hello. Yes. Otiani wa kigogo-inĩ tetu nyere bebe top. Bye. Kameme Dr. Wanjiko.
Kakeruba. Yes, uko wapi wewe? Niĩ ndirĩ na ũru grade witũ Baba witũ wĩ mwena ũrĩkũ wanoka gũkũ kwa Dr. Wanjikũ? Ndokĩte tene mũno. Rĩu amboreke ũrĩa ũtarĩ woka nginya tene ũcio ingĩre sweetie nĩguo. Aya. Love you sweetie. Kameme hello. Dr. Wanjikũ. Ũcio nĩ ĩrĩa tũrarege. Kameme hello Dr. Wanjikũ. Wanjikũ. Hello. Dr. Wanjikũ. Hello. Horahoria thimũ yaku. Horahori volume. How are you Dr. Wanjikũ? Nĩ ngũkũrenga tondũ rĩu volume yaku nĩ ĩratũgia. Hello. Rĩu nĩ ndĩrakũigua. Hello. Ta thondeka volume yaku. Ndamĩhoria. Tũragĩcokera sweetie. Ndamĩhoria. Na nĩguo thimũ ndũgĩtũrute thimũ speaker. Ndamĩruta. Bas. Rĩu wĩtagwo atĩa? Nyina Wacirũ nĩkĩ wagĩa mĩtugo mĩthũku ũguo na nĩ WCW Wacirũ rutagĩra kũ Wacirũ witũ? Na ũgatheka handũ ugacori. Ngai ona nĩ ndakwenda Wacirũ no tũmĩtugo twaku ti kwega. Nene nyumu kenda gũgĩkorĩa mũkwendete ona akorwo kameme nĩ kanyu. Nĩ gũkenda tũkendete makĩria mũno. Nĩ mũtũtwaraga wega mũno tũgakena. Thengio Wacirũ witũ. Ta njĩra rĩu kũwĩkaga atĩa na wĩ Mũrang'a kũ? Niĩ ndĩ Ũthaya ndirĩ Mũrang'a. Atĩ wĩ kũ? Ndĩ Ũthaya. Wĩ Ũthaya. Ũthaya wĩkaga atĩa Ũthaya kũ? Ũthaya. Na gũkũ rũgongo kwa macani. Wĩ macani-inĩ. Rĩu kũu nĩ kũrĩma ũrarĩma? Macani ndĩraharahara. Na ũmenya nĩ ndĩroka kũu mũthenya wa Friday ngakorwo taũni center. Tiguo ndĩraigua ũkiuga hau. Koguo nĩ wĩiguĩte ngiuga nĩ ndĩroka na Spencer? Tũtuma kameme. Thank you. Rĩu kũu Dr. Wanjikũ mũrenda gũtheca mwena ũrĩkũ? Nĩ kũngĩenda tũthondeke tũigue? Rĩu gũkũ mũno rĩ. Tũngĩenda kũrorerwo mahuti maya maitũ tũgĩtuaga macani. Macani maya mũrorerwo Ngai. Tondũ mũragũrĩrwo atĩa kiro? Rĩu tũheagwo rĩu na ciringi 25 kiro. Ti 25? Nĩcio tũrĩhagwo nacio 25 kiro. Na mwerĩtwo mũrĩgũragĩrwo atĩa? Rĩu kĩrĩa harĩa tũtamenyaga rĩu kĩrĩa tũkũheana kĩo rĩu nĩ bonus. Bonus rĩu no kĩrĩa gĩkiuma tũkaheo. Rĩmwe tũkaheo. Na tondũ gũtigĩkoragwo kiro rĩu twaheo mathabu makanyiha mũno tondũ kiro nĩ ciagire rĩu na mũndũ aratinda akĩharĩkana ũratiga kiro ta ikũmi. Koguo na mũtiũĩ kĩrĩa mũbati kũrĩhwo? Mũtirĩ thathaitĩ? Aca macani nĩ gwetagĩra twetagĩrĩra mendio tũkerwo bonathi tũkũheo na kĩ, tũkaheo na bote, amwe ũguo. No tũtikoragwo tũĩ. Oh my God. Rĩu ũngĩenda tũteithĩrĩrie atĩa? Tũgĩthondekerwo tũgakĩmenyaga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ iria makĩmenyaga maraheo na kĩrĩ. Ta andũ a iria, right? Ithuĩ tũgakĩmenyaga macani tũkaheo na 60, tũkaheo na 50 ũguo. Mũmenye. Nĩguo tũngĩkĩenda. Na atongoria anyu kwanyu mamũkinyĩtie atĩa Ũthaya? Atongoria ndĩhorera niĩ ndiendete siasa ndĩhoreragĩra ũguo no rĩu nditithanagĩra maũndũ maingĩ niĩ. Ũmenye siasa nĩcio itongoragia bũrũri ona macani macio maku. No nĩ marakĩmũrutĩra wĩra? Nĩguo nĩ mararutaruta ũguo. Mararutaruta? MCA nĩ ararutaruta? Mũmbunge nĩ ararutaruta? Mararutaruta ũguo. Maraharahara ũguo. Gavana nĩ arageria na ũcio kwanza nĩ ngũmũkinyĩra na ihenya. Nĩ arageria. Ona seneta nĩ arageria. Ona seneta wanyu. Ona seneta. Nice. Ũcio nĩ no kũmũigua ndĩkĩmũiguaga. No nĩ ũraigua nĩ araruta we ũkĩigua. Igua. Na arĩa makĩonaga hihi ũrĩa akĩrutaga. Very, very good. Koguo we ũrenda mũrorerwo macani nĩgetha mũkamenyaga mwĩna kũ? Ũguo nĩguo tũngĩkĩenda na ithuĩ tũgakĩmenya atĩrĩrĩ ona kiro cianyiha rĩ twĩna mbei ĩrĩa tũkĩragwo. Ta rĩu kũu kwanyu tondũ nĩ kũrĩ macani mũrugaga mũtwaraga kũ? Marĩkũ? Macani macio mũtwaraga kambuni irĩkũ? Nĩ kũrĩ factory?
Sisi tutwaraga Iria-inĩ factory. O Iria-inĩ factory. Thank you so much, eh? Asante sana. Tugeithanirio thaya Ngai enda ndugakiambata haria korwo ndugakorwo macani-inĩ nigetha ukiinuke na mutu wa Spencer. Ndona nĩ ngambata. Thank you. Thank you. Ndagena nĩ kwaria nawe ngeithiria tima sana tukenaga mũno nĩwe. Thank you. Umesalimika sana. Asante. All right, mami. Magatonya wa Mbugunya tuthomagira magathĩti wega mũno. Ukoragwo ukirite tha icio? Tha icio ndukiraga tene kinya guthikiriria gathoni waku ni na mahunjio. Wow, wewe witũ mami. Thank you so much. Kwĩna heho? Ũmũthĩ ti nene mũno, ira nĩ rĩararĩ nene, ũmũthĩ kwĩna karugarĩ kanini. Okay, thank you. Thank you. God bless you, love you, mama. Kameme? Hello. Doctor, hey, we. Volume ĩyo nĩ tũgũtwarana? Oh, pole baby to. Okay, nĩ mwaganĩte. Wĩkũ? Ndakũigua. Ndakũigua. Wĩkũ? Niĩ ndĩ Kiambu. Haiya haha? Ehe. Rĩu kũu wĩreka tena wĩtagwo atĩa? Niĩ. Wĩtagwo wa Kamau. Wa Kamau wĩkaga atĩa Kiambu? Kiambu no kũbangaisha kũruta tũmawĩra ũguo na ciĩbarũa. Nĩkĩ ũraria na mĩheho ndwanĩrĩre kaĩ kwene? Nĩ kũbanga tondũ ndũire ngwendete. Yanjũkaga kanitha-inĩ gũkuohia na ndikuonaga. Ndũngĩnyona kanitha wakĩnjohia kanitha atĩa rĩu nĩ ndamenya rĩu gũcenjia mathaa ma mitha. Handũ ũke tũthiĩ mitha we ũkaga kũnjohia. Ngai. Kawathiĩ. Hello. 0702966122. Wĩ hau? Agatheka akomera thimũ. Hello. Dr. Wanjiku. Yes, my name. How are you, your daktari? I'm fine, thank you, Akirush. Ndagĩtarĩ wĩ mwena ũrĩkũ no horie kameme mũthĩ nĩ mũremire mũno mũtirenda kũhoria volume. Ngai niĩ ndirĩ hakuhĩ nako, niĩ njĩtagwo Margaret kuma mwena wa Kabati. Kabati ĩno ya Mũrang'a? Margaret rĩu mũkabati wĩkaga atĩa ndagĩtarĩ? Niko tu huku mkulima hivyo. Wewe ni mkulima unalima nini mkulima hivyo? Ndĩna kamũgũnda kanini nĩmaga tũbebe. Bebe he? Ndakoretwo hĩndĩ ndathamĩra gũkũ ndĩratũrĩte mwena wa Kandara, rĩu nĩ gũgĩthama ndikĩrĩ mũndũ mũgeni. Ũrathamĩire kuma kũ Kandara? Ũrahika gũkũ Kabati? Ti kũhika ndahikĩte tene. Rĩu mũrathama na mũthee waku? Arona wĩra kũu kana nĩ inyuĩ mũradecide mũthame? Tũrona handũ. Mũrona handũ mũragũra? Wow, that's so good. Rĩu Dr. Wanjiku cia kũu nĩ ũgũithĩria kana ũgũithĩria cia kũrĩa ũraumire Kandara? Rĩu rĩ Dr. Wanjiku cia gũkũ mũndũ ndangĩremwo nĩ gũithĩria hapa kure. Kũrathiĩ atĩa? No ũrakĩrora ngogaciona maũndũ matiroka wega, niĩ mũndũ kwa badi ingĩamba mabũrũri. Mabũrũri nĩ ũramaigua? Mũno. Maraiga atĩa? Na makandakaria mũno. Nĩkĩ gĩkũrakarĩtie switi? Rĩu ũndũ wa mbere nĩ kwaca ũndakaragia mũno rĩ. Nĩ ũhoro wa SHA haiya niĩ hĩndĩ ĩngĩ ndathiĩte thibitarĩ, niĩ by the way ngoretwo ngĩthiĩ na NHIF ngathondekwo. Ndagira twana twakwa na gũthĩnjwo na ngarĩhĩrwo thibitarĩ nginya njega. Ndĩrarwarire ndĩrathiĩ thibitarĩ harĩa ona ndingĩthondekwo itarĩ na mbia. Ngai. Ũndũ ũcio rĩu ndĩrarigwo kwaca ngaigua ndakarĩte mũno tũkĩrwo tũraikara thirikari-inĩ tũteithĩke na niĩ ndiramenya tũrateithĩkĩra nakũ. Na nĩ ũrĩhaga SHA rĩu ĩroiga mweri kana mwaka? Mwaka. Mami witũ tũrathire kũmũrĩhĩra SHA tũrarĩhaga mweri 300. Matwathĩnĩkire mũno tũkĩmwo no tũrĩhire mwaka mũgima. Ta imagine mwaka mũgima na nĩ nginya mwĩ mahacũra mũtiramenya mũkũruta kũ mbeca. Ũndũira wĩhoreke ngure mũndũ nĩ wakĩrũba tũrĩ arakaru. Katho rĩu Sheno na nĩguo erehire horo. Arabu ngacoka ngarakara nĩ atongoria gũkũ Mũrang'a ta Beth nĩ ndamũthurĩte. Kwanza mũno horo ũyũ wa empowerment. Niĩ mũndũ nĩ oke ndĩraugaga atĩrĩrĩ. Mũke hello. Nĩ ndĩrakũigua.
ni muke maturie turenda ku empower okay tikire mareciria tari oke haha muonie ndina handu ingeiga nguku ndina handu ingeiga ng'ombe oke ani empower handu ha guthia kugira andu na kuria kumaneaga kiria aramanekia muthenya umwe samaka ni maratuhitiria muno na andu aingi gugu tigugo muthoni ndi hakuhi na cukuru witagwo PK ni muthenya umwe ngeino ngithie cuguri ciakwa ndacemanire na ciana bara cingatitwo ni cithi ni undu itari ndona by the way ni ndi mundu disappointed muno na bũrũri no arafu ni na God muma kune kurigwo turorete kumana tuthiete ku magai atongoria itu Ngai ni amaririkana na maiguire tha mende andu orona ni wendo matari naguo tondu korwo menaguo ri na matingĩtũhenagia ũguo maratũhenia hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ciana cia mũtumia cikĩingatwo atĩ mathiĩ kũgĩra CV wĩrĩgĩte kuona mũndũ mwana aingatĩtwo cukuru athiĩ kũgĩra CV na mũrauga no mũra empower andũ cua rĩo nĩyo empowerment ĩrĩa tũrenda mũtongoria witũ wa bũrũri rĩmwe akĩaria nginya rĩmwe ũkaigua nĩ ũmakire nĩ maũndũ marĩa arauga ni nginya rĩmwe niĩ na ndĩrakĩrigwo nĩ matũrarera ciana tũtware nakũ gavana witũ akĩrĩ mwega nĩ arakĩgerageria rĩmwe no aya angĩ makwenda na akĩrĩ ngĩthiĩ handũ ngĩhetũkĩra ũguo rĩ na wĩ mũthii ngĩcemania na anake handũ maikarĩte we rĩu mũmbunge ũyũ witũ rĩ ũgwĩtwo rĩu wa gũkũndathamire rĩ rĩu mũmbunge waku wĩtagwo atĩa mũmbunge ũyũ wa gwitũ wĩtagwo wakiri mũrĩu no niĩ tiwe ndathugĩte nĩ ndagĩthugĩte Chege rĩu agĩtũrĩte ona gũkũ kwa Wamunyoro rĩo kwa Wamunyoro ndĩmũiguaga tũmeme-inĩ nona gũkũ rĩ kanĩ oke atũrorere bara nona harĩa cukuru-inĩ PK ũkinyĩte nĩgetha tũikũrũke na gũkũ gwetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ harĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ harĩa kĩanda kũrĩa Martin Janet moimĩte nĩ ndĩhoĩ harĩa kĩanda kanĩ oke matũrorere bara ĩyo magũkũ ũtarĩ tũkobo gũtarĩ kobokobo atũraga kwa Wamunyoro atũraga kwa Wamunyoro coke niona nĩ kũrĩrĩria ndĩrorangĩrĩirie ndĩroria atĩ bara ĩno rĩ gũgagĩtuĩka na hau nĩ maragwa rĩu haha nĩho gatanga no Wamunyoro atakĩrĩ kuo karĩ o atigĩirwo ng'ombe no rĩu to ũrakĩigua no ciaku araria na ndarĩ aroka na gũkũ kũmenya tũhana atĩa no we wathurĩte ũ niĩ ndathurĩte ũrĩa wacige wanjugana no nĩ ngũkĩmũthura tondũ nĩ gũkũ ngĩũkĩte gũkũ nĩ gũka ũkĩte koguo wathurĩte Chege Kandara na Kandara ũkiuma nĩ ararutaga wĩra Chege ndiamuonaga no nĩ ndamuonete ahetũkĩire handũ ndaigĩte kawĩra na agĩkĩngeithia no yakiumire ndĩkĩmuonete ũndũ ũngĩ no nĩ angeithirie hau handũ tũigĩte kawĩra tũgĩthiĩ tũkĩheagwo high-five na guoko tũgĩkĩhute gũkũ kwa mũheshimiwa tũgĩkĩiguo ũguo na tũtirĩ ũndũ twakĩonirie ũngĩ no mũno rĩ niĩ no njĩre atongoria aitũ nĩ tũmendete na tũtirĩ na thĩna na one term na two term na whatever marauga tũtirĩ na problem ithuĩ tũtirĩ kũ ithuĩ tũrenda wĩra ithuĩ tũrenda wĩra na arĩ korwo maririkana mamoke mamaririkane atumia arĩa megũkũ nĩ andũ nĩ maragerera mathĩna-inĩ maingĩ ũhoro wa thibitarĩ na mũtindaga mũkiuga hĩndĩ ciothe rĩu arabu ambunge aya kĩrĩa mandakaragĩria rĩngĩ mũthoni-rĩ magĩtinda na gũkũ makiugĩra ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ mathiĩte kũrĩa mbunge kuga ũhoro wa SHA ũtige kwĩrwo ũhoro wa kũrĩhwo mweri mwaka mũgima nĩ tũmonete mbunge kana nona gũkũ tũrĩ maratinda makiugĩra very good nĩ twakũigua mami ndũkambatie cukari no mere moke haha Mũrang'a umahe namba yakwa moke mani empower ndĩmonie ũrĩa ndĩrenda gwĩkĩrwo ndĩthiaga mbemba na kĩci ndĩmwendete mũno mũheana namba gũtirĩ na tawaria wega tũigua kana nona oka gũkũ tiga kũgambagamba hau atĩ gũtũhitha ũguo warie maita 50 nĩ ũrĩ waingĩra kwa Dr. Wanjiku ndĩgĩre kwa Dr. Wanjiku karibu wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Gatũndũ North Gatũndũ North wĩtagwo atĩa ndikwĩgweta atĩ kĩ ndikwĩgweta rĩtwa nĩkĩ indo ngwenda tũthondekerwo rĩ ekora gĩtũhoya makwa gũthiĩ Ng'ethũi atĩ kuma kũ makwa gũthiĩ Ng'ethũi ndũkĩarie wega baba we are struggling to hear you bwana makwa gũthiĩ Ng'ethũ rĩ makwa gũthiĩ Ng'ethũ na ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũthuri mũtumia ta ũcio ũreitũrũra ũguo na ndaramaka na githĩ ti haki yaku ituarie tũkũigue wega nĩkĩ kĩrakũmakia rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ makwa gũthiĩ Ng'ethũ
Emo buke to broka garai. Agioka hidia muthoni we athikagwo i. Akirindithia na tinga. Riu nake uri rari kuo i. Nake twake na hidia mwezi wa mwiruriri. Mwanake wake hidia arahurukite ri. Nayo rokera ri moni tinga. Katwakiuria tiriri. Eka hidia kwage kiundu kire nigu fare iri mago. Kwage mathiko gwa itanga. Digi garivika na tiriri. Ate kuga ne makwa nginya ko? Makwa guthi Ngetho i? Tukirivika na tiriri. Yes. Hede koma huru rire okete hede othoni ha makwai. Ni ogete othoni kwao? Kwa mundu itago ithaka moto dira. Agitirira ne gutikirira randifare yo. Ina tugikirwo kilomita 2 gatagati. Ni ekirire. Huru ni ekirire gake. Kare agereire. Kana tugakioria tiriri. Eko ngiri. Namari matugage no menya mai mari odhiwa na iro thiri kuota ya naga ngetho. Mauma kou. Mai maya guku. Koguo kou na githi tigwa murata uria wako gwitokururia. Akatia kugweta tondu riri. Atuirie tukoria wira. Tugakioria tiriri. Aramwirire atia? Kugweta kuiro. Ngai, Tugakioria tiriri. Kaithu makwange thuka tugakioria ona, tugakioria farafara. Aigire mutikamurie. Aiye tutikamurie tukoria u. Maitoguo. Onde. Tukaiga tiriri. Aca nigo. Tona mututeithiriria ri. Ni tukumwitiria vareo ni ona njira ngorie nyukwa no ngumwira ni sawa no ni irendekana waiga makwa guthie ngetho. Very good. Thank you. Iyo ni Gatondo North. Thank you my brother. Wow, turugeitha tucokerere na ndagitari athindikitwo. Ahora sindano handu karungu venda koyo. Very unfortunate. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwingi. Hata mboga hatuuzi, zinaotea pale, watu wamehama huku, tunaangushwa na maduthi hapa tukitoka soko. Hii barabara haipitiki. Tumejaribu kupiga makelele, tukapiga mayowe, mpaka leo tukasema kama mbaya ni mbaya. Twapite kuhitania hanini nundu wa kuhana tararega guthoma. Riu hau mathomo nyingi muria niki aratarenda guthoma ni ho athiire. Ni hare ndagwire almost na mutaro. Nake haria acokirio almost na farafara gatagati. Tuhikire kora na kunywa togora bobo. Na mwana ciare mage ne ndaika mucoraragirwo ogu. Uma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Farmers Choice. Namba ya harutwo thukuru nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ kwanĩrĩra gũthamio kwa amwe a maobitha nene a borithi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Mwingi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ĩrĩ ta njĩra ya kũmatha thayũ harĩ njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ iria irathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Siakago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruko nĩ yanĩrĩire gũthamio kwa anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri akiuga nĩo magondereire wĩra-inĩ. Ruko augĩte mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhũra riboti igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya mbara icio no maobitha a borithi gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkia. Mbara icio nĩ gatagatĩ-inĩ ka aikari ya Mbere na ahũri biashara a Mĩra na Mũgũka kuma kaunti-inĩ ya Meru. Kwa hivyo hawa Mjaluo awe huyu ako na haki ya kufanya biashara kona yote ya nchi ya Kenya. Nataka kuongea kama waziri wa public service. Polisi wote katika nchi ya Kenya wanapaswa kufanyia wananchi wa Kenya kazi kuwajibika kupitia sheria yetu ama katiba yetu ya Kenya. Mheshimiwa Rais ameamrisha ya kwamba OCS wa kitengo hapa Siakago anaondolewa mara moja. Mheshimiwa Rais mwenyewe pia ameamrisha ya kwamba OCPD wa Siakago anaondolewa mara moja.
Vile wale wengine wanafanya kazi chini ya huyo ya wao. Kuna mmoja anaitwa OC Crime Mwangi anaondolewa mara moja. Sawa sawa? Na tunaletoa wengine mara moja. Thirikari nene nĩ ĩtũgĩrĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti nginyagia ciringi birioni 415. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti ciothe 47 kĩongereirwo na ciringi birioni 30 kũhĩtũkĩra thaĩri ĩrĩa ĩgathĩkirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri watho-inĩ wa kĩgĩna gĩa kaunti wa mwaka wa 2025 thingira-inĩ wa mũnini wa iregi wa Homa Bay. President augire thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyanĩirie itacokia rĩrĩ arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra thirikari icio nĩguo ihote gũtungatĩra mũingĩ. Nĩ itacokia rĩkenereirwo nĩ magavana na makendekithia kĩgĩna kĩu kĩongererwo ũna makĩria. The County Allocation of Revenue Bill provides for the horizontal sharing of revenue amongst the county governments and the responsibility of the national and county governments pursuant to such allocation. The bill also provides for the budgetary ceilings for the respective county executives and county assemblies. Your Excellency, this bill therefore divides the equitable share of the revenue among the 47 counties in accordance with the revenue sharing formula in force under Article 217 of the Constitution. Kũrũmĩrĩra mĩtangĩko ya ihinda iraya ya arĩmi a ngũkũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ngũkũ cia nyama, rĩu arĩmi aya nĩ manyitanĩte na gũthondeka thothaitĩ nĩguo kũhota kwendia nyama cia ngũkũ icio marĩ hamwe. Ũrũmwe ũyũ ũtanyĩtwo kũmahotithia gwaka gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ icio, kũgũra ngari cia gũkuaga nyama icio na oho gwetha kĩhonia gĩa thogora wa igũrũ wa irio cia ngũkũ. Mwandĩki witũ mwena wa Kiambu Wambui wa Icũgũ nĩwe hũrĩ na riboti ĩno. Kũringana nao matarĩirie ũrũmwe wao nĩ ũkũrehe ũguni mũnene harĩ gwetha kĩonia kĩa mathĩna mao marĩ hamwe mũgarũ na ũrĩa makoretwo magĩtabania ũrĩmi ũcio o mũndũ kĩũmbe. Tukahota gũcigetha kuma gũkũ mũgũnda-inĩ cigathiĩ igathĩnjĩrwo kũrĩa gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩa gĩgũthondekwo, thutha ũcio ikahota gũtwarwo thoko hatarĩ na mĩhĩnga tũingĩ hau gatagatĩ-inĩ, nĩgetha ona angĩkorwo nĩ kũndũ tũtangĩrahotire gũtwara ngũkũ citũ tene tondũ tũtirarĩ na ithĩnjĩro njega. Mathĩna ta ma thogora wa tũcui na thogora wa irio na thoko ya kwendia nyama wona ngũkũ icio ciathĩnjwo nĩ gũtũmĩte macokanĩrĩre makiuga broka arĩa mamagũragĩra ngũkũ icio nĩo makoretwo magĩtua thogora ũrĩa mekũgũra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Tũnyitanĩte nĩgetha tũhote kũ-negotiate ũhoro wa bei ya gacui kangĩgĩthiĩ thĩ ona ya igana rĩmwe. Irio nacio nĩ ikoretwo irĩ na goro mũno tondũ ũkĩanjĩria kũrĩha gacui ikonia rĩmwe rĩa kilo 50 rĩakinyia ciringi 4,200. Tũnyitanĩte nĩ tũkũhota gwaka gĩthĩnjĩro gitũ na nĩ tũrĩhotaga control maũndũ maingĩ mũno inyona hau ha ũrĩa ngũkũ citũ ciathĩnjwo, nĩgetha ona tũgĩtwarĩra andũ arĩa tũrĩendagĩria magakoragwo mena guarantee atĩ indo icio cigerete ikĩro iria ciagĩrĩire. Rĩu marĩ na kĩoneki gĩa gwaka gĩthĩnjĩro kĩrĩa nĩ gĩa thothaitĩ kũgĩa na ngari ya gũkua ngũkũ icio kuma kũrĩ mũrĩmi nginyagia gĩthĩnjĩro. Atige gũkorwo atĩ arekĩra ngũkũ ciake ikonia akacirehe na matatũ. Tũkorwo na ngari cia gũkua nyama cia ngũkũ ikinyanĩirie ikĩro nĩgetha itware thoko na njĩra ĩna ũtheru. Oho nĩ tũrabatara nyingĩ gũkorwo twĩna nduka citũ kĩũmbe ta cooperative cikuhĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũrarĩa ngũkũ nĩgetha mũndũ abatara ngũkũ akamĩkora hau hakuhĩ. Ũndũ ũmwe na kũgĩa na thito ya kũhehia nyama ici nginyagia ikinye ihinda rĩa kwendio na thogora ũrĩtuagwo nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩmi. Nĩ kuga atĩ twaiga tũtigũcoka kwendia ngũkũ na bei ĩyo, rĩu ona arĩa tũrenderia nĩ mekũ up their game na mone atĩ nĩgetha magũre ngũkũ citũ no nginya makinyie bei. Andũ-inĩ hakameme kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na namba ya arutwo arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa gũcerehũra marĩhi ma tuition. Wambũgũ wa Gĩthĩnji mwena wa Naivasha. Kũringana na mwandĩki gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ nĩkĩo Higher Education Ministry ya gĩthomo ndagĩtarĩ Carol Hunja augĩte kothi ta medicine na engineering na iria irahũthagĩra mbeca nyingĩ rĩu nĩ irĩgucagĩrĩria arutwo aingĩ gũthomera kothi icio kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kwarĩra mũtaratara mwerũ wĩgiĩ marĩhi ma gĩthomo na kwaũra mũrigo mũnene wa kĩmbeca kũrĩ universities-inĩ.
We have rolled out the new school fee structure, and that is supposed to bring in more funding, considering that we are attracting more students, especially in specialized fields. For example, engineering, we have increased the number of engineering students per class or per university, and that will enhance the amount of money that we receive per programs that are a lot more priced on this. Hunja aritie kigomano-ini kiria kirehete hamu atongoria aikiro cia iguru kuma university citiganite guko bururi-ini mwena wa Naivasha makiaririria uria mathomo meigi mitambo ya kiriu kana artificial intelligence uria igukorwo ikihimbiria universities-ini. We need to be ready, and even as we are ready, we have AI as a tool that we can leverage on and that we can use to make sure that we can maintain our position in the global world. Dagitari Dorothy Wheeler na uria ni director wa ruhonge rwa githomo rwa DAD kuma bururi wa Germany augite ni mararutithania wira hamwe na kamiti iria irungamiririe mathomo ma universities itemi-ini ria gutigirira mathomo ma AI kana artificial intelligence ni magacira universities-ini guko bururi-ini. The main goal of the DAD is to support internationalization of higher education systems, and of course the focus here from our office is to assist and to support the different programs with particular regard to Kenyan universities. Uga wake ni unyititwo mbaru ni CEO kamiti-ini ya githomo kia universities Professor Mike Kuria. We believe that going forward we will scale this up so that every student who comes out of this country should be AI literate, and we want to see even how that can be extended even in far-flung areas. Handu-ini ha Kameme kayuka muingi Naivasha njitagwo Wambugu wa Githĩnji. Na riboti ya Wambugu wa Githĩnji nĩ watutirihira mohoro maitu ma thaa 7 mangĩ nĩ ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo nĩ Farmers Choice mutararĩko mwega wa kugucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ maũigui mega. Kameme Mwako Kameme kayuka muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka canjamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugwame thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayuka muingi Dose ya Mwago ni 4 times stronger. Right, thank you so much. Dose ya Mwago ni 4 times stronger. Ni undu wa we muthikiriria witu na murata witu wa Kameme kayuka muingi guko Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you for your support. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Kidani Mabati. Yes, Kidani Mabati maratwĩra wenda mabati mega ma kũgita. Mabati nĩ ma Kidani Mabati aya nĩ athondeki njoru a mabati magĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati mao mathondeketwo marĩ mathaka matungu wega, koguo nĩ maikaraga nginya ihinda iraya. Mekaga coating ya aluminium na zinc nĩyo yũĩkaine ta Alu Zinc harĩ mabati mao gũteithĩrĩria maikare ihinda iraya. Mena mabati mĩthemba maingĩ ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Tile na Kidani Zig Tile. O mabati mao mokaga na marangi matiganĩte, we nĩwe ũgũcagũra ũrĩa wendagĩra, na nĩ marĩ na finishing ya matte na glossy. Thogora wao nĩ mwega biũ, wagũra ũgatwarĩrwo nginya harĩa ũrenda within 24 hours na free, na mekaga kĩndũ gĩtagwo free delivery. Ũhoro makĩria hũra 0709 118 300 0709 118 300. Kidani Mabati, boresha mjengo tujenge Kenya. Alrighty. Kabiti nĩ kĩũra ina. Jetereire thubu. Tweteire thubu. Ĩni, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Nyeri Town na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na Team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town
Niukanegererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho niugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nejoe daetirie Ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio ni mutu wa Spencer Premium. Karibu mirago ito nimehigure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School kurea wa register utwe na uchumi package turago tugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige maga kuvundithia ogatueka a competent driver wena iteo faravara. Oho turena ladies package kurea akina dada maravudithio no vashereri munene matego komo makagea na confidence faravara. Dokoro ni mweke oyo tucherere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721-328383. Kurigana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi anyititemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no meyamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Mishimani ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na tarieta o gatano tariki 22 gari ni ACK Kimende Church Hall, Githongori ni PCA Ayub Kinyua Hall, Kafete ni ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Kirathimo Social Hall na Kiaba ni St. Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School ũratugwo na 50% discount. Petans Driving School tũrakũhe mweke ũthomere ngari nini, rori, bathi, PSV matatu, matinga ta backhoe, excavator na forklift. Oho experienced driver agakorwo na mweke wa gwĩthomithia articulated trailer. Tosherere Kasarani Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Vimone 0705-050504. Website www.petansandriverschool.co.ke. Kayo kamoi geneka memefem Nekolaito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, Kamemefem. Right, thank you so much. Gokonegwa Kameme kayo kamo igetu gishajamuka na niye jetagwa Baby Top. Yes, na nigeto chef gademba the T-Mash tam. Na niye jetagwa Stacy wa Digital. Very well, good afternoon. Share data wega tha mugwanja na ndagika 19 ni mathaa ma kuruma o wagato gaikia ka something kure kwa tubo unakaa vizuri. Na kanyamuka uraruma ni gakima ka mutu wa Spencer. Mutu wa Spencer ni mutu wa gikiro kia igoro ukagura duka-ini yothe hakuhi nawe. Mutu kiro emwe mutu mwega wa bebe nyumu njega na utheru. Gakima kwagira gimane ya mutu wa Spencer. Gikoro we na bush rita bush. Haria walkabout. Riu nyameo tugathubaniria na kindu gigwitwo ngima ya Spencer. Washira wasari video nawe nguku ni urakimiona. Kwagira. Haria dabe ni wakiona matumbo. Kuria kwa Jimmy wa Choma bai. Haria hago ni wakiona thamaki. Andu hothe heirio njega ndirigagwo muno. Twahanana. Ni turaria ngima ya Spencer na pork ribs Haria Spa Kiambu Road. Yeah. Spa, you know Spa? Yeah, Spa, I know it. You know Spa? Yeah. I even know their pork ribs. Yeah, pork ribs. Yes, I know. It's a franchise from South Africa. Yes. It's owned by dudes from my county. Oh, I thought you should know. Agatio. The dudes, them both are from my county. Yes. Kune kore gima, by the way. Yes. Na gima ni ya Spencer. Reu tugioka roare tuwe na Dada Sara.
twina kufai muthenya wa muthenya makuhurukagia shosho wao twi hamwe muno kufai witu twina Triza mamake ni agakurwo aumite raha kuria Mambatha Ndaiga dada Sara. No agweta dada Sara. Ndaiga DJ Dibu. Ndaiga Stacy. Ndaiga Karaik Master. Yes. Ndaiga T Master. No uga Baby T. Ndaiga Baby T. Asha. Ndakwira Korea Proms distributors mena mutu. ABC stores nyo kogora mutu. Humlas, Samrat, Naivas, Shieni, Laikipia stores, CL stores. Emmanuel K Supermarket, Central Supermarket, Popular Supermarket, Roadmap Supermarket, Samka Store Karatina, Quickmart Supermarket na Anyuki, Wakulima Center na Anyuki, na duka yothe hakuhe nawe tugakwira mutu ni wa Spencer Premium. Right, kitu hapa shida. Hakuhe mweke wakwigira na broti hakuhe na Nairobi ne Imperial Gardens Kikuyu. Ici ne broti shedege 15 tu kuma Kikuyu town. Broti ici no hota kugera fara ya Waiyaki Southern Bypass kana thogota Kikambura Mutarakwa Road na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagura cash. Wihike wigwatire broti deke 15 tu kuma Kikuyu town na milioni 1 na ngiri 249 wona wagura cash na ninge no uriheo kahora na mieri kenda. Andu a mbere 10 kugura broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321. Right, Maria arajera ate gikuyu gitiugaga kugura kiugaga ndironire handu mutumia ucio uma hathimu-ini araiga handu ndironire atire mundu gakora ndiragurire and handu ndironire na Joska na ndagika 23 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi rorekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini irigukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gucuna iracona thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Magiriche raiga lipeni bills hadi 159 mridhike. Thank. Tutafanya nini sasa? Sasa tutaacha kazi ama tutafanya nini? Tukunywe majani ya LNT. Abukuja hapa wewe ukunywe majani ya LNT. Uchangamke. Yeah. Mnafaa muandike barua kwa Kameme mseme tu reduce bills. Ama tufungue Kameme B. Kameme B ya usiku. Hiyo Kameme B itakuwa inacheza bills peke yake. Haya twende haraka LNT. Yes, mashani mega kunyotora wigwe wega no shajamuke urekiro manini na makanyita wega pio ne mashani ma LN Premium Team maya mathondekirwo gu Kenya magathorimo makahitokio na magetikirika ati hii ni majani chai halisi kuma gramu 15 gramu 25 gramu 50 gramu 250 gramu 500 ni gucamania na mashani ma LN Premium Team. Distributors are magigoitira mashani maya nita Samwest Distributors Kawagware, Vision Flames Wholesalers Dagoreti, Kanini Wholesalers Deka, Gawanji General Stores, Jahathma Stores Soweto, Able God Wholesalers, SK Nafaka Thika Road, Junior Wholesalers Githurai na Safari Pema Wholesalers mwena wa Ruiru. Ona kure gwa Kanini duka ciothe cina mashani ma LNT. Murithi wake no roga fungulia simu kidogo bills kidogo. Sawa. Sawa anko. Hello, sawa anko. Kameme, Dr. Wanjiko? Hello, Dr. Wanjiko. Hi, Dr. Wanjiko. Ora horera mwena oreko dagitari. Tego Rafael Kumanya Dodoi. Ateko? Tego Rafael Kumanya Darwa. Rafael Kumanya Dundo. Oh, Nyadaro ni Nyadudo. Kai, Jehova, oharu. Nakupadi. We Nyadudo mwena oreko? Mwana wa Dodori wa Kiogo. Kiogo kugo Dodori mureka atia? Oko. Murathesa cindano muikaire mwena uriku? Oko turathesa cindano tuikaire atiri. Kaga nimageretie kuruta baira. Anakorwo gavana ri. Ai. Gai. Kidogo. Badilisha kidogo ni atia? Talu mwana wana huko kiria rio karaori. Karao. Neno akienda huko miragi ni mwaneno rĩrĩa tumwĩrĩga rĩ. Nĩ gateneho.
Rĩu hasa nĩ hathũkĩte nĩ bara kana nĩ maĩ kana nĩkĩ? Tũbarabara rĩ tũbarabara no tuge na gũkũ titũru ũguo mageragia kuga atĩ no ĩkĩrwo rami no nginyagia ona ũmũthĩ rĩ. Hasa nĩkĩ atekĩte nĩ rami ĩtekĩrĩtwo kana? Hena yo ĩtekĩrĩtwo rami no nĩ marakiuga atĩ no makoiga atĩa? Marauga no ĩkĩrwo rami no tũtikĩrĩtwo rakĩona nginya kamweneni ala no tũgũkĩopo no kwagĩrĩra nake senator Metho Metho nĩ gĩtungati nĩ aragerageria koguo no gũtungata kana nĩ aroka macinani ũcio rĩ ũcio na nĩ tũmũhete rũtha nĩgetha arũgame na Wanjikũ nĩ ararũgama na Wanjikũ ni ndoro no kuona baba nĩ akĩambire gũkĩũmbũka nĩguo agĩgĩtiga twana nĩgetha tũgĩke atĩ agĩtiga twana nginya tũrĩa twa Nyadundo koguo Metho nĩ aragerageria Metho nĩ aragerageria no tuge ũguo mũndũ ũgwĩtwo my sister Faith women rep my friend ũcio tũtiaria ũhoro wake haya no tũmwĩre harĩa ha one time tondũ rĩu rĩ kaĩ mũgĩtindĩkire nginya my sister tondũ na gũkũ ndokaga kũ na gũkũ mĩena ĩno na tũgũka rĩ oka tũnyũmba ũkaigua gwĩkinya hwainĩ nĩguo kũigua atĩ anga nĩauma kuo agoka nyũmba kwa mũndũ rĩu okorwo nĩ ta handũ rĩu ũguo agacokanĩrĩria andũ ta 10 kana 15 ũguo agacokanĩrĩria rĩ rĩu makĩheo kĩrĩa maraheo rĩ rĩu hwainĩ nĩguo mũrĩigua atĩrĩ anga nĩagũkĩte ala na mũmbunge waku nĩ ũrĩkũ kũu gũkũ nĩ Kĩaraho aramũtwara atĩa? Kĩaraho reke tuge ti mũru tondũ nĩ ekũheanaga basarĩ nĩ araheana basarĩ that's nice nĩ anjĩti kũheana basarĩ nĩ kaba kuga harĩa njega kĩndũ kĩega gĩtũ kĩega kĩega nĩ kĩega korwo Kĩaraho nĩ aramũhe basarĩ that's very good na MCA no maikarĩte kahinda karaihu ngwĩciria hau cirambĩte kwamba kũhingwo na mbia treasury gũgĩkwama nĩguo rĩu rĩ MCA wanyu MCA etagwo Mathu aramũtwara atĩa? Mathu arĩ na kauru ũguo mũno nĩ ageretie gũthondeka tũbara tũtũ twa kũingĩra tũmĩbĩtĩti ona rĩu nĩ aratwĩrĩte nĩ egwĩka atĩ nĩ egũka athondeke nĩgetha harĩa hena tũmarima nĩgetha hagĩtuĩka ha kwagĩrĩra that's very good yeah koguo tũwĩre mũndũ ũgwĩtwo our governor agucagucie thogithi ũcio nĩ ambathĩire agucagucie thogithi njĩre mũrata wakwa gwĩtwo Faith agucagucie thogithi tondũ rĩu ona kwĩna heho agucagucie nĩ ragi woma ithogithi tu nginya ragi woma kũrĩ ona heho noguo no generally Kameme tũramũtwara atĩa kũu? Kameme gũkũ mũratũtwara wega no igua nginya nongerera volume no kĩ no rĩu rĩ mĩthemba ya 99.4 rĩ gũkũ hena ka problem 99.4 koguo ĩyo ĩrorwo rĩu thaa icio ũratũthikĩrĩria na mũtambo ũrĩkũ? Thaa ici rĩ thaa ici ona ngwambĩte gũmũthikĩrĩria kĩrĩa online rĩu ndakiuga reke ngĩambe ngĩarie na inyuĩ very good reke twandĩke oro rĩu nĩgetha nĩ ndĩrerĩtwo ũhoro wa power something no nĩ njũĩ rĩu nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria reke tũthiĩ tũreha ngurubu-inĩ kwĩ hĩndĩ ndakwandĩkĩire message kũu wa Kameme thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ũyũ wa Kameme ũkiuga atĩa? Ndakwĩrĩte that the student wa Tangaza University ndĩreka psychology ũhoro tarĩa Kenyita ĩkĩte rĩu rĩ nĩ ndakwĩrĩte that hena kaũndũ kanini ngĩenda gũteithĩrie tondũ rĩu kũrĩa rĩ first of all niĩ ndĩ visually impaired ndĩ thĩna wa maitho visually impaired rĩu rĩ kũrĩa tũtihũthagĩra indo ta braille tũhũthagĩra kĩndũ ta computer kana laptop gũtirĩ na provision ĩyo ngwĩciria rĩu nĩ rathiĩ ĩkaga atĩ nĩ ũndũ wa ũguo gwokire kĩrĩa tekinoronjĩ rĩ
nĩrathiĩ ĩgĩthirathiraga ũguo no rĩu rĩ ũrĩa ndahoya ũndeithie rĩ nĩ ũrĩa ingĩkĩgĩa tu ka laptop nĩgetha atiriti nani ngakĩhota gũgĩtake note rĩrĩa tũragĩka gũgĩka atĩ gũcabindi kana gũkĩandĩka. Okay. Yeah. Tukereke tukĩrora no wa mũndũ wa wendi mwega tũkĩnyitane tũrore ũrĩa tũngĩbanga. Wandĩke inbox-inĩ ya Stacy. Sorry? Wandĩke inbox-inĩ ya Stacy wa digital. Okay. Ni. Ni sawa tukĩna wĩna. Na nĩ ndĩrerwo mũtambo wa 99.9 wĩ clear. We ũrauga 99.4 nĩguo tarĩ clear. 99.4 yeah. Very good. Thank you so much. Sasa ndacokia ngatho. Ona ithuĩ taguo no tũgeithanĩrie Nyandarua. Geitharia T-Master na Stacy. Mesalimika sana. Gonina gathaia othe moka no mageithie. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Kameme, Devi. Dr. Wanjiko. Hello. Yes. Ndageithĩka. Ateo. Ucio nĩ karibiribi. Kiai wa kiarĩtie gũkũ no gakorwo wĩ Dr. Wanjiko. Reke tuwe Wanjiki ũngĩ. Reke oke we. Hello? Hello? Yeah. Daktari. Hello. Yes, Dr. Wanjiko. Yes, Dr. Wanjiko. Horahoria volume nĩ gũtũtema tu. Nĩ ndahoria ta radio Kameme. We na kũrĩ uanĩrĩirie ũguo na kaĩ nĩ muonagĩrĩria na nĩ thengio ĩ. Nĩ thengio kwa Ngai nĩ thimũ yakwa kũingĩra. Wĩkũ? Ndĩ Naikuru. Naikuru kũ? Barnabas. Wĩ Barnabas. Rĩu kũ wĩkaga tena wĩtagwo atĩa switi? Gũkũ ngoragwo hoteri-inĩ. Haya, hoteri ĩtagwo atĩa rĩrĩa ndĩrĩũka kũu ngarĩa kanyamũ? Inyuĩ mũkĩgeraga haha mũgĩthiĩ kwa Ndama. Nĩ tũrokete kũhingũra kwa Ndama, tũroka tũrahingũra Jamaa. Ona nĩ tũroka kwa Mogani. Haya, karibuni sana. Reke tuone nĩ rĩ tũgũka. Na muoka mũkĩgere haha Barnabas mũnyue gacũrũ. Mũkawa wĩtagwo atĩa Barnabas? Barnabas wĩtagwo Mamake Hotel, wĩ handũ hetagwo Ebeneza. Mamake wendagia ũcũrũ? Ũcũrũ uji mugagatu. Mugagatu. Kabisa, gauriga hau igũrũ, mabati igũrũ. Ũgakia? Tigokia. Wakwa nĩ wa heho, wa mũtu wa heho. Waku nĩ wa mũtu wa heho. Bas, koguo no ũcũrũ ũrugaga? Ũcũrũ, cabaci, kamũkimo. Irio cia hinya. Mamake Hotel. Rĩu Mamake ũrenda gũthecera mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩrĩ okua wega. Wakũng'ang'ana na mũtũrĩre ayo ũguo tari. Ũguo tari rĩ. Ũtari atĩa Naikuru mwatũkĩria kĩ? Ũi gũkũ no kariũa na gabura. Ũguo tu. Gũtirĩ na thĩna ũngĩ tiga kaheho na kariũa. Ruba mothe kagama. Rĩu ngũkĩrĩria kĩ switi? Ũgatũma tũkaruta stress. Ta njĩra werĩ. Wĩrĩtwo nĩ mũndũ ũranyua gacũrũ na kamũkimo na tũcabaci atĩ no kaheho na karugarĩ. Ũngĩrĩria kĩ na githĩ ti ũkene? Na rĩu no gũkenera Ngai tondũ rĩu rĩ tũkuga atĩ ithuĩ. Tũkuga atĩ atongoria rĩu kuma maramũtwara atĩa haca? Atongoria mekuo wega. Matirĩ na ũru. Kĩmetere cũrũ. Ngai mũrauga atĩ nĩ mũroka kwa Mogani. Kwa Mogani. Atĩrĩrĩ, ngumo no gũcikũrĩ Ngai. Atongoria marĩ o kuo? Atongoria marĩ o kuo no maragera haha na makari manene. Mekĩrĩte macaireni igũrũ. Tondũ ĩyo nĩ highway. Ĩyo nĩ highway, ndũkaringe mũndũ. Aca. Juzi nĩ maragerete haha magĩthiĩ na handũ na haha hetagwo macini. Aragerire mbio. Ihenya. Ngai. Tũtikae kũmageithia. No nĩ marakĩruta wĩra ona mwakĩaga kũgeithio tondũ nginya tũgeithio. Ti ũguo mũno. Haya. Barabara cithũkĩte muoka na haha ĩ. Ngai. Bara ĩgathũka? Ĩni. Ala.
ona juzi andå a nduthi nä marandamanä te makienda gå thondekwo. ä yo nä bara ä rä kå marandamanaga nä å ndå wayo? Kuma Ebeneza gå thiä macini, kuma Barnabas gå thiä macini, kuma Barnabas gå thiä macini. ä yo nä ya må mbunge kana nä kauntä kana nä thirikari nene? rä u niä nä menyaga macio ndå ngä ithäria no rä u kå må mbunge nä aramå twara wega. ndå ranjigua wega? ndiraigua wega hau etagwo atä må mbunge? Gĩkaria. Okay. Hello. Nĩ ndĩrakũigua. AMCA? Boy. Ona tũtiwĩrĩga kũmũigua. Ngai. Ane. Nĩ gũkĩhiũhire. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Ona rĩu. Seneta wanyu etagwo Kĩroce? Ane. Nake nĩ arageria? Ndakĩrĩ o kuo, ti wa kũrĩa, ti wa kũu kũngĩ. Gũtirĩ wĩra araruta? Nĩ arageria. Kũgeria? Ane. My sister mama mapacha? Huyo sasa ndio sasa hatusemi mingi. Hatuongei mingi. Hau tũtiraria mũno. Ona hanini? Aca. Nĩ kwagĩra kana nĩ gũthũka ngĩkĩmwĩre? Reke nĩ tũkamwĩra 2027 yakinya rĩ. Gũtirĩ kaũndũ tũngĩkorwo twateithia? Ngai. Mĩaka ĩno ĩrĩ tũngĩkorwo twagĩteithio kaũndũ ma? Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Gĩtũgeithanĩrie Barnabas. Na mwagera haha mũgagĩtonyaga na haha macinani narĩ. Narĩ maũi. Tũkũgera hau na ngari ndungu tũkamuonagĩra kũrĩa ithuĩ tũkaga na pick up ya wĩra-inĩ ndungu ya Kameme. Niĩ ndikĩraga ũkoragwo hetwo lift, no amenya ndaiguaga ũheagwo lift. Niĩ ndĩ wa gũkuo rĩu ngũgĩka atĩa na githĩ ti njĩtĩkĩre? Cokeria Ngai ngatho. Amen. Ngeithĩria Mike nĩ hau wĩtagwo Annie akoragwo hau Barnabas. Barnabas ha? Hau ngoroba ĩyo hau, no hau he kĩharo kĩu gĩtigĩtwo gĩtarĩ kĩndũ. Kĩharo kĩrĩkũ? Hau opposite Barnabas. Barnabas nĩ nene nĩ witaci kana nĩ kĩharo kĩrĩkũ kana nĩ kĩrĩkũ? Ndaraigua. Geithĩke Annie, geithĩka ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ingĩkinyia hau nyone kana nĩ ngũkĩona mũtu wa ũcũrũ kana gacukari hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgũka. Thank you so much. You are most welcome, Wakirush. Asante, baby girl. Hello, Dr. Wanjiko. Ciona nĩguo ndamuoya wega nĩ akira. Kameme. Mũigua kĩndũ kĩrahunjia kĩraria. Mũndũ ũraria na kũu thĩinĩ. Eke. Aria Gĩthũngũ Divisional Revenue County. Nĩ OB. Nĩ TV. Hivyo no ucio hena nilio wa divisional county. Dr. Wanjiko. Hello. Atumia mothe nĩ mũragana mũno. Mũtikĩhonoria Kameme. Ndahoria. Kai. Hello. Nĩkĩo mothe mũremire ũguo na nĩ WCW. Aca nĩ twakahoria nĩ ũrĩa tũkendete. Nĩ Wambui kuma Naivasha. No gwitũ nĩ mwena wa Thũgũnũi Kasambara. Umĩte Thũgũnũi kũrĩa kwa Kisagira? Kwa Kisagira. Koguo nĩ ũĩ kwao? Ngũigua. Rĩu kũu watũkĩria kĩ rĩu Naivasha mwatũkĩria kĩ? Naivasha gũkũ no kaheho gekuo. Rĩu kũu wĩkaga atĩa my dear? Gũkũ nĩ M-Pesa na Kasiri ũguo. Atĩ kĩ? M-Pesa na Kasiri ũguo. M-Pesa na Sirius No rĩu maũndũ kũu nĩ mega nĩ kũhoreru. Nĩ ũrora network yaku nĩ ũrora? Gũkũ gwĩ sawa kũndũ ngenda kũhutia nĩ gwitũ Thũgũnũi Kasambara. Ta hutia kwanyu Gathambara. Kũu MCA wa gwitũ rĩ. Etagwo atĩa? Etagwo Gathanwa. Gathanwa? Yes. Gathanwa ndakahota gwatũranga kũu? Nĩaremetwo nĩ gũtwatũrĩra. Kabarabara kana kĩ?
barabara na matawa ma bara gwitũ ngĩthiĩ kũu no ũborwo. Atea. Ehe. Gathanwa. Koguo ũcio nowe ũrenda kũhutia. Ũcio nowe. No Naivasha nĩ kwega. Naivasha gwĩ sawa. Jenny Kĩara nĩ aramũtwara wega. Sawa. Okay. Rĩrĩa tũrĩgĩũka nĩ tũrĩgĩũka hau haku. Mwĩ karibu. Thank you. Asante. Tũrenda kũinga. Pero atea. Kwagĩra. Ugejetima sana Stacy. Nimesalimika sana. Ukasagana rĩ? Ate he? Wakora Gerard wa Omega Dry Cleaners. No we Gerard ũkĩrĩ waria gũkũ rĩngĩ Dr. Wanjiko please. Nĩ njikarĩte mũno itarĩtie. Reke tũigue arĩa matarĩ maria onaga igai we ũgĩikarĩte thayũ baba. Hello? Hello, Kameme. Yes. Ewa Kiruba. Ndĩ mwega? Kali andũ mũsikani kwa mũno Kaharate. Kaharate gũkũ nĩ ũrĩ waingĩra kana nĩ rĩa mbere? Nĩ rĩa mbere. Kaharate nĩ Naivasha? Hasa Kaharate nĩ Murang'a. Kwĩ Karate. Karate na Kaharate. Sorry. Okay. Kaharate. Kaharate mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no riũa. No riũa na Kameme. Yarĩterekaga moti. Atea. Na nĩguo gũkũ makwĩna heho na tiga rĩu ũroiga atĩa. No rĩu kũu no mũratindĩka kũu wĩkaga atĩa? Gũkũ? Tũthiaga ũguo ciĩbarũa. Ciĩbarũa citiragai? Rĩu kwĩ maũndũ ũrenda gũgĩtheca tũkĩigue nĩ kũrenda gũthondekerwo? Kĩoro gĩkoragwo haha Kaharate. Kĩrabu? Kĩoro. Kĩoro i? Kĩiyũria gĩtikĩagucia. Kai nama, this is serious. Andũ mathiaga gĩthaka-inĩ. Tuĩka serious. Kaharate nĩ kwao? Nĩ kwa mũmbunge ũrĩkũ? Etagwo wa Maua. Esther wa Maua ma. No nagithĩ kau nagithĩ ti county iti Kanjũ? No ũcio nĩ wĩra wa Kanjũ. Nĩ ũcio kĩrĩ wĩra wa Kanjũ. Gavana nĩ kĩna nĩguo Kang'ata kĩgerageragia? Guo ndarigwo nĩ kĩakomereirie ũguo rĩu thikũ ici. Gavana Kang'ata tũtũmĩre Kanjũ yaku ĩthiĩ tũgucĩri kĩoro. Tũtibatiĩ gũkorwo kwanza tũkĩarĩrĩrie kĩoro mathaa maya ma kũrĩa Spencer. Atĩ kĩoro kĩu kĩ ha exactly? Ona haha Kaharate stage. Hau Kaharate stage? Haha atumia mendagĩria marigũ. Ate ha? Haha atumia mendagĩria marigũ. Makĩendia marigũ hau rĩu mathiaga kũ? Mathĩnĩkaga mũno tondũ mathiaga kũhoya mĩkawa-inĩ. Kana gĩthaka? Kana gĩthaka. Ngai. Ti wega. Hau ti hega. Na tondũ kaunti nĩ tũrera tũthikĩrĩrie nĩ tũgucĩri kĩoro kĩu. Kang'ata nĩ tũrorere hau. Na nĩ kĩrĩhagio kĩoro kĩu? Aca gĩtirĩhagio no nĩ kĩihũru andũ ngĩhota gũgĩthiĩ. Very good, thank you. He kaũndũ kangĩ ũrenda kuongerera baba? No kaũnjigua na koi. Na Kameme nĩ tũkendete mũno Gakware. Thank you. Gatũre. Gakware nĩ gatũre nĩ kanyu gaka. Nĩ gaitũ. Na ithuĩ nĩ tũmwendete mũno tũtikũmwĩta tũkware. Nĩ tũkũmũrehera Spencer Murang'a. God bless you. Thank you. Asante sana my dear. Very good. Hau hagĩthiĩ wega. But very nice. Governor please tũrorere Kanjũ ya na Murang'a. Tũrorere ikĩoro kĩu gĩkĩ hau Kaharate. Kwanza no igua harĩa atumia marĩo hau marendia marigũ. Oh my. Unaweza imagine kwanza? Hata uwezi taka kuimagine. Kwanza rĩarĩte. Tupige ya mwisho. Last caller, Dr. Wanjiko. The very, very, very last one. Kameme, hello. Hello. Dagetari. Mamu wa Boy. Ateo. Mamu wa Boy. Mamu wa Boy ndũkĩhorohoria Kameme gaku karĩa ũrathikĩrĩria. Akahoria biũ. Mamu wa Boy wĩkũ? Mwena Gatũndũ. Gatũndũ ya North kana ya South? Ya South gũkũ gwa Kagombe. Kagombe aramũtwara atĩa mamu wa Boy? Yose ndiĩ ndĩmĩiguanga kwao barabara ya kwao. Ĩgua tũraga? Rĩu nĩ kwatũra ndarĩ akinyanga matũra ma gwitũ ndiĩ tigani ma TV nĩ tũkĩmuonaga Kwanyu hasa nĩkũ? Magathĩti-inĩ agĩthomwo. Hanyu hetagwo atĩa? Tondũ nĩ ndĩndoka nginya Gacika. Ti mwena wa mwena wa Gatũndũ taũni. Gwĩ taũni inyuĩ? Ithuĩ twĩ taũni. Rĩu ũkwenda gũthecera kũ?
Abe tore ko mabarabara maicagi-inĩ. Irĩkũ nĩ gĩcagi kĩrĩkũ ũrenda Kagombe arore? Gwĩ gĩcagi gĩtagwo Gatei. Gatei. Kũtũrorete kũhanda rĩu mĩrĩo. Ngai wa matu-inĩ. Ena barabara ĩngĩ ĩtagwo Gĩtundu. Gĩtundu. Ĩyo kũrĩa nĩyo thũku makĩria. Ĩyo ndũngĩkua nĩ ngari. Oh my, Ĩyo na atumia no Ngai. Kũgĩra ciana bara? Ngai no harĩa tũiguagĩra tha. Gĩtundu. Na ene ĩngĩ ĩtagwo Gĩathi. Gĩathi. Ĩyo yumĩire barabara itu ĩ sawa nĩ yathondeketwo nĩ Uhuru. Abe tũrore mwena ũcio tondũ gũthũku. Nĩ gũthũku. Njoke ningĩ njige mwena wa Cai. Ũcoke wĩingĩre mwena ũrĩkũ? Wa Ca. Ca. Ĩyo ndikuga nĩ njũru na ndikuga nĩ njega. Niĩ hakwa he andũ yandeithirie. Oh, that's good, Arĩa twarĩ nao matiateithĩkire. Ngai, na ũgatheka ma. Ndaiga atĩrĩrĩ. Arĩa twarĩ nao matiateithĩkire. Maregire gũteithĩka nĩkĩ wahũngahũnga? Nĩ kũrĩa gwa atumia kũrĩa ũguo ũgĩthiĩ kuoya mwana. Wathiĩ kuoya rĩu nĩ mathiaga magakorwo macini ndĩraruta wĩra nona. Na nĩ ũheirwo discharge ndũikara kũu. Ikabidi urute nginya kasi yaku. Haiya, No ni yako ni ndaumia nayo no arĩa twarĩ nao ndamatigire kũu tondũ rĩu na mĩrũ ndĩraruta wĩra macini ndĩraruta wĩra meterera. Akĩmĩinũkia mũthenya ũyũ ũngĩ na mbia. Oh my, koguo ũcio ũngĩ mabindirwo kũrĩha? Kwĩ marĩhe ũtũmĩrwo macini nĩ hangire. Hau tũrorerwo mũno. Ĩrorerwo kũ misbehave. Arĩ kũrariga tondũ rĩu ũkaigua ngerero arĩhe 3,000 ũgekerwo arĩhe 300. Nĩ kũrigire? Kũrigire gũkũ athiĩ. Niĩ kona mangaĩre Kenya gacunjĩ gakwa ndĩkendie nyambe thiĩ. Ũrenda gũthiĩ kũ cialo? Akaba tũkiume na nja. Bũrũri. Tũkwagĩria gũkũ gwitũ tondũ nĩ tũkwagĩria nĩkĩo tũkĩraga tene. Kagĩra twarĩkia mĩaka ĩno ĩtigarĩte nĩ kagĩra kweri? Nĩ gũkwagĩra tũkĩrĩa Ngai. Augire ũguo tondũ nĩ kũritũ. Nĩ tũkwagĩria na nĩ ngũkĩarĩria Gigi na nĩ njũĩ nĩ akwĩrwo tondũ ndĩrakĩiguĩte akiuga Kiambu yanyũranio. Ũkũ mũndũ tuonaga no Wamatangi nĩ ũkangaga Wa Matangi nĩ aroka? Nĩ erĩgĩte gũka wiki ĩrĩgĩte ĩrarĩ ho. Ĩthang'wa? Ũcio niĩ ngadamũiguĩte mũkĩhagũra Munyoro. Tirĩ kwega gũkũ. Kuna huruma. No mũndũ kwenda njũrĩrie kũrĩa athire ũrĩa wa mũcombokeire gĩtianĩire ũ. Tondũ niĩ ndirĩ ndaigua. Ndonire o karatathi-inĩ. Ũkĩona atĩa? Ndona rĩtwa rĩake kuma hĩndĩ ĩyo. Wonire rĩrĩkũ? Anga rĩtwa gani? Nĩtaguo. Nĩtaguo ĩtagwo. Nĩ wamũigua? Au no tũthari wa mũcoba mĩrĩa tũrorere atigĩire ũgĩte tondũ nĩ kũritũ mwena ũcio naguo AMCA wanyu ĩtagwo atĩa? Etagwo Kĩgara onake mũrie nĩ hau atũthondekere maũndũ. Onake ndaraiguĩka? Tondũ tũrakĩmenya barabara ciake nĩ irĩkũ. Aiko icio ti thondeke iria ciĩkũ nĩ ciatigĩte ciathondekwo hĩndĩ ya Uhuru imwe. Nona rĩu ũtongoria wĩ thĩ mũno. Na nĩwona mũndũ ũcio ũragweta watigire wathondeka nĩ twamũkararirie. Rĩu no meteire kĩrĩte gwĩkinya warubanji makĩhũthwo kĩndũ mahorere ithuĩ tũtigwo gũkũ tũgĩota riũa. Ano pecirithia yao ndĩceragĩrwo. Ndĩceragĩrwo. Na no cia gĩthomo ũrĩa matũgũthire. Mamu wa Mbũi na ũhoro. Agĩkorwo cia cukuru ũrĩa mwana wakwa athomagĩra ndĩgĩoka twathomera ciringi 66. Ũcoke ũnjĩra tũmĩra 66 ciana nĩ makĩria ma 300. Nĩ mwana ũrĩkũ ũtekũrĩa. Oh my. Nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ rĩu nĩ tũthi maru-inĩ na tũte atongoria aitũ nĩ tũrameta nĩkĩo tũrameta mũno. Eko mĩaka nĩ teng'eragio twahinya remote ũguo ya thiũrũgĩte ũguo. Ndĩrakĩigua mũkiuga nĩ 2 term. Nĩ makiuga acio marauga me magathĩti-inĩ na ma TV-inĩ.
O inyuĩ mwĩ ground mũroiga atĩa? Ground roga wantamu Ona kan akoguhetekeka ona ya uthira tiga no haria Oye. Nima. Kone tengeragia twatengeria. Eke tuthi na uria Ngai akwenda. No tongoria itu makigathagathe o haria mundu angihota. No ndo ndimere meke no iri timi oru mundu angirutaniria. Timi oru by the way. Agiruta no agiakirutaniria nwe ratirire oho. Thank you. Ndakurathira atiriri. Very soon oriugaga. No kiroithiria andu agatundu. Ndareke ngurathire. Very soon oriugaga toguo riu. Na igua uraria ta ndama. Toguo riu. Toguo riu. No guo riu na ituigwire branch uku gatundu nari. Thank you. Ni Ngai amwara tufoku na itenda guku. Amen. Amen. Style. Visit www.shell.co.ke for more info. Hihi nĩ weriragĩria gũthomera kothi cia ũrigitani ta nursing, medical laboratory, trauma medicine na ingĩ nyingĩ? Cukuru wa Nairobi Women's Hospital College nĩ maragwĩtĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kothi cia ũrigitani. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thank you so much. Gũthiĩte wega mũno mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ndĩrona. Njũthĩrĩrio na njĩra nene mũno. Okay boss. Arakuonia na thimũ njerũ. Ajira tiri. Orore thimũ. Ndona oya yake. Rudi hata kuheri hapa kuhaje. Rudi kukuwega. Tabore bilioni ya Shell. Dr. Jiko neturarea irio cia kiroho right away. Bana konywa maguta mega na maguta ma Shell. Shell moketa na maguta maraita Shell Fuel Save mare maguta mega magikiro kiguru mathondeketwo na technology ya kiriu ati we gwikira full tank ni rakuhe kilomita 15 makiria watu konywa maguta igira kinyuro kiu ki hau mbere gia Shell wetie Shell Fuel Save kwena ya diesel na kwena ya petrol ohoro makire no igira rwenda-ini www.shell.co.ke. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresher cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tuhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707-595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Gundi guku ingiro amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ungi uri inago ruru Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka
Jordan Towers Thika Town. Na no hole thimo o SMS kana WhatsApp kore 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Thank you so much. Asante sana Alexandria Karani idhaa rere gotiri odonge tugothi straight. Dr. Wanjiko, asante umetupeleka vizuri leo twegere kore Reverend Beth Shege nigetha atutware kiugo-ini kia Ngai. Reverend, good afternoon. Afternoon so. Ngai nia kuigite na njira njega. Ni njigite wega. Na wage thima itonyo rega. Ni mwathani thengio. Amen. Tukugucirie. Echagwa tiga athokia. Atiga. Thank you, good Amen. Good girl. Amen. Yes. How are you? Ngai ne kumenyerire kuma itigana. Ndimumenyerere mso. Ona ithuĩ muno. Na tugageterera kiugo kia Ngai. Amen. Kawa githeka. Aza nĩ gũkena. Nĩ gũkena. Nĩ gweterera kiugo. Hatirĩ na maũndũ maingĩ. Thank you. Ona chef eterire kiugo muno. Gũtirĩ ũndũ ta nganja. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũgeithia mũthikĩrĩria. Yes. Nĩgetha ũtũtware kiugo-inĩ tũrĩ irio cia kĩroho nĩ ũndũ tũtarĩ na tagĩka nĩ tũngĩatereta. Yes. Tũjiguteretanga mso. Yes. Reke tuthie direct kiugo-inĩ kia Ngai na ngeithie athikĩrĩria akwa othe harĩa hothe mũrĩ no mũthĩ ndamũrehera ndũmĩrĩri ya kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩ ngwenda ũnyite wega. Tũgũthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 30 nĩ Samueli wa mbere 1 Samuel 30 tũkwambĩrĩka mũhari kemwe na mĩtũkĩ mũno o nginya harĩa mwathani akũndeithia nĩguo tũhote gũtaũkwo kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ muthenya wa gatatũ Daudi na andũ ake magĩkinya Zikilagi, nao Amaleki nĩ mahithũkĩire mwena wa kĩanda wa Juda, makahũra Zikilagi na macinire itũũra. Number 2, na magĩtaha atumia othe matioragĩte mũndũ ona ũmwe, no nĩ mathiĩte na andũ othe mũnini na mũnene. Rĩrĩa Daudi na andũ ake makinya itũũra-inĩ nĩ makorire rĩcinĩtwo na atumia ao o hamwe na ciana ciao na airĩtu ao na anake ao magatahwo. Number 4, hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makĩambĩrĩria kũrĩra, marĩrire o nginya rĩrĩa magire hinya wa kũrĩra. Thikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Kiugo kia Ngai kĩroiga atĩ Daudi makiuma kũrũa mbara nĩ makorire mbara ĩmetereire itũũra-inĩ, na kiugo kia Ngai kĩroiga Daudi akĩkora atumia nĩ atahe na ciana nĩ ndahe. Maandĩko mũhari wa 4 maiga atĩrĩrĩ atĩ Daudi akĩrĩra na makĩrĩra nginya makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũraigua nĩ mũtahe thayũ wake. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũraigua nĩ mũtahe maũndũ marĩa mothe ekaga ma biacara. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua nĩ mũtahe kĩhiko gĩake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua nĩ mũtahe meciria make. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ wagĩte hinya wa kũrĩra, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ he matukũ makinyaga mũndũ akorwo nĩ hinya wa kũrĩra, ũkaigua ndingĩrĩra rĩngĩ, ndingĩgĩa na kĩeha rĩngĩ, ndikũmaka rĩngĩ, tondũ rĩrĩa Daudi arũgamire mbere ya Jehova nĩ amwĩrire ciugo ici, na tũkũrũga mũhari wa 8 nĩguo tũhote kũgĩa na ũtaũku wa kiugo kia Ngai. Maandĩko mũhari wa 7 riga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ, nũmĩrĩre andũ arĩa maratũtharĩkĩire na maratũtaha, nĩ ngũmakinyĩra? Nake akĩmacokereria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũmakinyĩra,
na uhonokie andu aria matahite. Ndoka gucokeria mundu anja iria areyuria na ngoro yake, akoria niguhotana, niguthie na mbere, Ngai nigutura muoyo, ngari yakwa nigucoka, mucii wakwa nigucoka, biashara nigucoka, bururi ni ukurugama ringi. Daudi riria aririre akiaga hinya wa kurira, etirie efodi, agetia nguo ya mathaithana, agithie mbere ya Ngai akioria Jehova, ehi nigukinyira indo icio citahitwo, andu acio matahite indo citu ri, nigumakinyira. Jehova akimwira atiriri, thie ni ukumakinyira, ndokanjoira mundu atiriri, umuthi uhotani wa Ngai wi moko-ini maku, ni uritwo ni hinya, ukarira nginya ukaga hinya wa kurira, ni uhoete nginya ukaigua ndungihoya ringi. Na muthenya wa muthi Ngai arotuma kiriro giaku gikinya muthia, na kuhe hinya maita meri, no cokerio maundu maku, no gie no hotani thiini wa Ngai. Daudi akirwa ni Ngai, thie ni ukumakinyira. I'm here to tell somebody today, ritwa-ini ria Jesu Kristo, thie na ni ugukinyira kiria giothe urabatara ritwa-ini ria Jesu Kristo. Assurance ya Ngai yari, thie ni ugukinyira. Ona ndoka gukwira, thie ni ukuhotana. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Rekei tuhoe. Mwana ndagucokeria ngatho ni kwirira athikiriria akwa kuhotana. Ni kuri moretwo ni hinya, ni kuri maroria Ngai, ehi ni ngukira ringi, ni nguhota ringi kurugama, ni nguhota ringi kuruta wira, ni nguhota ringi kugia ciana, ni nguhota ringi Ngai guikara kiiko-ini giki, ni nguhota kuruta biashara ringi. Mwathani, toria Daudi oire efodi yake agiguthaitha, agikuria kana ni ngumakinyira, ni ngucokia indo iria ciatahitwo, wamwirira umuthi ni watwirira uhotani, na ni twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa uhotani uria watwirira. Ritwa riaku rirogocwo, ukirathima ciana ciaku, na ukirumbuya muthikiriria wakwa, ona Jehova arutia kameme ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai witu Murio, na Ngai Roho Mutheru. Uguo niguo twahoya, ona ningi na gwitikia. Amen. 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 God bless you, Reverend Beth Shege. Thank you, mami. Nejo muthi ni guthi kuria Shiloh Mountain of Prayers. Utukinyerie salam sana. Yes. Na ukorwo na kiumia kiega. Thank you. Tukirugia itha nigetha Ngai enda ithuĩ tunine kiumia giki wega. Munine wega. Yes. Ndamwicira maundu mega muhotane. Amen. Otoria Daudi erirwo ni Ngai, thie ni ukuhotana. Amen. Athikiriria kwa othe, thie ina ni mukuhotana mawira-ini manyu mothe. Asante. In Jesus name, thank you so much. Amen. Ngai enda muthenya wa rucio twina part 2 ya Honorable Jerry Gacheri gaito ga Kirinyaga, the women rep Kirinyaga, nigetha tukigwe part 2 tugane rugano rou. Of course nitugakeina rwimbo rwa Mr. Left. Bye bye, I love you, see ya tomorrow.